Jona 3 kwambĩrĩria hau ĩmwe. Hapo kuanzia mstari wa kwanza. Hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo ndũmĩrĩri yake. Wakati alipotumwa katika ujumbe wa pili. Rĩu ndĩrenda tũtwarane nawe ikinya gwa ikinya. Nataka tupelekane hatua kwa hatua. Nĩgetha tũmenye gũkinyia mũgambo. Na ndiposa tukasikia habari ya sauti. Hĩndĩ ĩrĩa warĩrio nĩ Ngai. Wakati unaponelewa na Bwana. Na hĩndĩ ĩrĩa watheka. Na wakati unapotii. Na hĩndĩ ĩrĩa ũgũkinyia ndũmĩrĩri. Na wakati unapofikisha Na ujumbe. nĩgetha tũigue ũkinyagia ũhana atĩa. Nataka tusikie ya kwamba unafikishanga ukiwa namna gani. Maandĩko maya nĩ mandathimaga. Na hii neno ulibariki. Tondũ ũrĩa Jona atwarire ndũmĩrĩri. Kwa sababu Yona wakati alipopeleka ujumbe. Kũigua mũgambo nĩ arĩirio nĩ Ngai. Kusikia sauti ilinenewa na Mungu. Na gũkinyia nĩ akinyirio ta ũrĩa erĩtwo. Na hata akaweza kufikisha kama vile alileta. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia. Lakini jambo ambalo Kana ulinifurahisha. kĩrĩa kĩndathimaga. Ama jambo ambalo ulibariki. Nĩ atĩ nĩmenyaga gũtũmwo ti ũhoro. Aje habari ya kutumwa sio neno. Tondũ ona mũndũ wothe no ahũthĩrwo nĩ Ngai na Kwa sababu mtu yeyote anaweza tumiwa na Mungu. tondũ Jona hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo. Kwa sababu Yona wakati Na alipotumwa agĩkinyia ndũmĩrĩri. na akafikisha ujumbe. Thĩinĩ wake kwarĩ na roho wa wĩiru. Ndani mwake kulikuwa na roho wa wivu. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo kũhana nyũmba ya Ngai. Siku ya leo tuko hivi katika nyumba ya Bwana. Ũrarĩrio nĩ Ngai ũhoere kanitha. Unaambiwa na Mungu ombea kanisa. No thĩinĩ waku kwĩna ũndũ ũngĩ. Lakini ndani mwako kuna jambo Na lingine. nĩguo guo ndĩrenda rĩu tũigue. Na hapo ndipo nataka tukasikie. Na nĩnjũĩ Njeri nĩũkinyĩte Jona 3. Najua umefika hapo katika Yona 3. Tũthomere hau ĩmwe. Tusomee hapo moja. Na nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Na ndiposa tukaweza kusikia. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩgĩkinyĩra Jona rĩa kerĩ, akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Nineve, itũũra rĩrĩa inene, ũrĩgũtũkĩre ũrĩhunjĩrie ũhoro o ũrĩa ngũkwĩra. Nake Jona agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Nineve kũringana na ũhoro ũcio wa Jehova. Na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Nineve rĩarĩ inene mũno, rĩa kũnina matukũ matatũ rĩgĩgatuĩka mũhano. Ngai akumio. Bwana asifiwe. Tũrenda Ngai atũhe maikrofoni nyingĩ gũkũ. Tunataka Mungu atupatie microphone nyingi. Nĩgetha injili ĩhote gũthiĩ na mbere. Na ndiposa injili ikaweza kuendelea. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ. Biblia inasema Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Jona rita rĩa kerĩ. naye ujumbe wa Mungu ukafikia Yona mara ya pili. Akĩĩrwo athiĩ ahungure Nineve. Akaambiwa ya kwamba akaweza kuingia katika jiji la Na Nineve. nĩgetha mere ta ũrĩa Ngai agũthuura. Na hii akaweza kuambia kama vile Mungu alitaka. Na itũũra rĩa Nineve rĩarĩ inene mũno. Na ya jiji la Nineve lilikuwa kubwa. Tondũ maandĩko marauga rĩabatiĩ kũhungurwo thikũ nyingĩ. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ilistahili kuingiwa katika siku nyingi. No nĩ tondũ wa ũrĩa Jona ahinyĩrĩirio. Lakini kwa sababu ya vile Yona aliweza Na kufinyiliwa harĩa ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ya mbere. katika ya ujumbe wa kwanza. Ũngĩingĩra haha maandĩko-inĩ. Ukiingia katika Biblia, Rita rĩrĩ ahungurire na mũthenya ũmwe. wakati huo aliweza kuingia kwa siku moja. Na akĩĩrwo arĩ gũthũkĩre. Na akawaambia ya kwamba akaweza kupasa sauti. Amere ũrĩa Ngai augĩte. Akawaambia kama vile Mungu anataka. Na Jona akĩingĩra Nineve. Na Yona akaingia katika Nineve. Na nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai. Na kwa sababu ya kutii Mungu. Na nĩethĩkĩrĩre gwĩkwo ũrĩa ekĩtwo rita rĩa mbere. Na hakutaka kufanyiwa vile alifanyiwa mara ya kwanza. Niĩ he ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra. Mimi kuna jambo moja nataka Hĩndĩ kukuambia. ĩrĩa watũmwo nĩ Ngai. Wakati unapotumwa na Hĩndĩ Mungu. ĩrĩa warĩrio ndũmĩrĩri. Wakati unapoelewa ujumbe. Ndĩrenda nĩetĩkĩre Ngai akũhahamie. Usikubali Mungu akaweza kukusukuma. Nĩgetha wĩtĩkĩre gũkinyagia ndũmĩrĩri. Na ndiposa ukaweza kufikisha ujumbe. Tondũ Jona atwarire nĩ tondũ wa ũrĩa ahinyĩrĩirio rita rĩa Kwa mbere. sababu Bwana Jona anapeleka kwa sababu ya vile alifinyiliwa Nĩ mara ya wega kwanza. tũgetĩkĩra gwathĩkĩra mũgambo. Ni vizuri kutii sauti ya Na Bwana. nĩgetha Ngai agatũrathima. Na ili Mungu akaweza kutubariki. Na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda. Na ndiposa tukajue kama Mungu anataka nini. Ta tũthomere hau hangĩ tũigue ũrĩa Ngai akiuga. Itũũra rĩu agĩthiĩ itĩĩna rĩa mũthenya ũmwe, agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, no matukũ 40 matigaire gũkũ Nineve kũhamũranio. Nao andũ acio a Nineve magĩgĩtĩkia Ngai, makĩambĩrĩria kũgĩa hĩndĩ ya kwĩima irio, na makĩhumba nguo cia makũnia, kuma o ũrĩa mũnene wao othe o nginya ũrĩa mũnyinyi wao othe. Nacio ndeto icio igĩkinyĩra mũthamaki waku kũu Nineve, nake agĩũkĩra akiuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na akĩaũra nguo yake ya ũnene, akĩhumba nguo ya ikũnia,
agĩgĩikara thĩ mũhu-inĩ. Amen. Ngai akumio. Bwana asifiwe. Wakigwa ndũmĩrĩri Jona nĩ akinyithie. Umesikia sauti moyo na niweza kufikisha. Nderetwo auge matukũ 40 nĩmo matigarĩte. Akasema ya kwamba siku 40 ndio imebaki. Na nĩgetha Ngai anine. Na ndiposa Mungu akaweza kumaliza milele. Na hĩndĩ ĩrĩa akinyirie ndũmĩrĩri. Na wakati alipofikisha andũ aninete. Watu wa Nineve makĩoya ikinya. Wakachukua hatua. Makĩenda gwathĩkĩra mũgambo. Wakataka kutii ile sauti. Makĩenda gwĩka ta ũrĩa ndũmĩrĩri yakinyire. Wakataka kufanya kama vile ujumbe ulifika. Maandĩko marangenia nĩ rĩrĩ. Neno linanifurahisha kwa sababu ya hili. Nginya mũthamaki wa Nineve. Hata mfalme wa Nineve ndendire kuona ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Hakutaka kuona ufalme ambao uko ndani wake. Amũrĩtwo atongoria itũũra rĩa Nineve. Hakutaka kuona vile ameteuliwa akaweza kuongoza lile jiji. Maandĩko marauga nake akĩnyita ndũmĩrĩri. Biblia inasema ya kwamba hata naye akaweza kushika ule ujumbe. Na agĩathana na agĩĩta andũ othe. Na akaweza kufanya na kuita wengine. Akiuga nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra tũhoe Ngai. Akawaambia ya kwamba ni wakati wa kuinama na kumuomba Mungu. Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ. Na Biblia inasema akĩhumba nguo cia makũnia. Akaweza kuvalisha maguo mavazi ya agĩikarĩra mũhu. Akaweza kukalia chini. Nĩgetha thaithanĩrĩre itũũra rĩake. Na ndiposa akaweza kusihi juu ya hili jiji. O ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hata siku ya leo. Korwo mũthamaki witũ no etĩkĩre kũnyiha he Ngai. Kama mfalme wetu anaweza kubali kunyenyekea. Na nĩgetha tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ. Na ili tukaweza kumsihi Mungu kwa sababu ya jiji hili. Gũtũigua. Mungu akaweza kukubali kutusikia. No ũgarũrũke na bũrũri wagĩrĩre. Tunaweza kubadilika na hata nchi kama marauga kwa sababu neno linasema hivi. Hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri yakinyire Nineve. Wakati sauti iliweza kuenenda katika Nineve. Mũthamaki agĩtongoria rũrĩrĩ. Mfalme akaweza kuongoza watu. Atakwenda kũmenya kana nĩwe mũthamaki. Hakutaka kujua wala ni mfalme. Atakwenda kũmenya kana nĩwe mũtongoria wa itũũra rĩu. Hakutaka kujua kama ni kiongozi wa lile jiji. Akĩhumba nguo cia makũnia. Akajivika mavazi ya magunia. Agĩikarĩra mũhu-inĩ. Akaweza kukaa katika jiji. Agĩthaithanĩrĩra itũũra rĩake. Akaweza kusihi Mungu kwa sababu ya jiji. Nĩgetha Ngai ahonokie itũũra rĩu. Na ili Mungu akaweza kuokoa lile jiji. Mũthenya wa ũmũthĩ. Hata siku ya leo. Makania ũthurĩtwo wĩũ. Haijalishi umechaguliwa makania kana wĩ mũtongoria. Haijalishi ama wewe ni makania kana wĩ mũhunjia. Haijalishi wewe ni mhubiri. Makania kana wĩ ciarĩte. Haijalishi wewe ni ciarĩte. Tondũ wĩikare ũrĩa Ngai arenda. Lakini ni kukaa kama mapenzi ya Mungu. Waigua ndũmĩrĩri ya Ngai ya gũkinyĩra. Ukisikia sauti ya Bwana imekufikia. Wĩtĩkĩra kũnyiha he Ngai. Ukasikia ya kwamba utaweza kunyenyekea. Na tũthaithanĩrĩra itũũra. Na ndiposa ukaweza kusihi Mungu juu ya jiji. Tũthaithanĩrĩra kanitha waku. Tukaweza kusihi Mungu juu ya kanisa. Tũthaithanĩrĩra bũrũri witũ. Tukaweza kusihi Mungu juu ya nchi yetu. Na nĩgetha Ngai atũigue. Na ndiposa Mungu akatusikie. Mũthamaki ũcio aroneka nĩ atĩire ndũmĩrĩri mũno. Huyu mfalme anaonekana aliheshimu ule ujumbe. Tondũ kuona ehumbire nguo cia makũnia. Kuona alivaa mavazi ya magunia. Agĩtĩa mũgambo wa Ngai. Akaweza kupokea ile sauti. Mũgambo wa Ngai ũrĩa tũranyarara ũmũthĩ. Sauti ya Mungu ambayo tunachukia siku ya leo. Ndũmĩrĩri ĩragũkinyĩra ũkauga ũciahunjia auga atĩa. Inakufikia unauliza huyu amesema nini? Kwenda kũrĩa gwĩ thĩinĩ witũ. Amen. Andũ marathiĩ makaira ndũmĩrĩri. Watu wanaenda wanachukia ujumbe. Makauria mũrehi arehe ahana atĩa. Mwenye kuleta analeta akiwa namna gani? Niĩ he ũndũ ũmwe ngoretwo ngiuga. Mimi kuna jambo moja nimekuwa nikisema. Nĩ kaba ũngĩtĩa ndũmĩrĩri. Ni vizuri kuheshimu ujumbe. Tigana na mũrehi. Wachana na yule ambaye Ngai no atũme mũgũrũki. Mungu anaweza kutuma hata ũrĩa ahana. na ukiangalia venye yuko nĩũkwaga gũtĩa mũgambo. utaweza kutii sauti. Nĩ kaba mũthenya wa ũmũthĩ. Ni vizuri siku ya leo ũngĩtĩkĩra kũiguaga mũgambo. tukaweza kukubali kusikia sauti. Tugetĩkĩra gũtĩa ndũmĩrĩri. Tunasikia ya kwamba tutaheshimu ujumbe. Ũrĩa Ngai atũmanĩte. Yeye Mungu ambaye ameweza kutuma. Kama mũthamaki ndoire ndũmĩrĩri ĩyo ũrĩa yatũmanĩtwo. Kama mfalme angechukua ile za ujumbe wenye Atongorie rũrĩrĩ rwa bũrũri wa Nineve. na waongoze watu wa nchi ya Nineve. Othe nĩmangĩaniinirwo. Wote wangemalizwa. Na nĩwakiona ũrĩa watũmĩtwo. Na unaona yeye ambaye aliweza Arĩ kutumwa. na maũndũ mangĩ thĩinĩ wake. Alikuwa na mambo mengine tofauti. Koguo Ngai akĩmwatha. Na kwa hivyo Mungu akaweza kumwamuru. Akinyie ndũmĩrĩri. Akaweza kufikisha ujumbe. Na nĩgetha bũrũri ũcio Ngai aũhonokie. Na ndiposa ile nchi Mungu akaiokoa. Mũthenya wa ũmũthĩ. Siku ya leo. Niĩ
Mimi sitaki uone kama wewe ni Hiyo mhubiri. ndirenda wonekana wewe mushirika. Mimi sitaki uchukue kama wewe ni mshirika. Ndirenda wone wewe utungataga giti kiriku. Sitaki uangalie kiti ambacho No unahudumia. ndirenda gukwarĩria ũhoro wa gũtĩa mũgambo. Lakini nataka kukuambia habari ya kuheshimu Ndirenda sauti. gukwarĩria ũhoro wa gũtĩa Ngai. Nataka kukuwakilisha habari ya kutii sauti ya Mungu. Arĩ we ũrĩa wakwamũrire. Aliyekuteua wewe mwenyewe. Agĩkwamũra kuma wĩ nda ya mamu wanyu. Akakuteua ukiwa katika tumbo la mama Na yako. nĩamenyaga nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ Alijua hata wakati huu nĩũgatungatĩra Ngai. utaweza kumhudumia. Mũthenya wa ũmũthĩ Siku ya leo ndĩrenda wĩiguage mũgambo. nataka uwe unasikia Ndĩrenda sauti. Ngai ahingũre matũ maitũ Nataka ukaweza Mungu akafungue masikio yetu. nĩgetha tũiguage mũgambo. Na ili tukaweza kusikia Nĩgetha sauti. tũkanae kũiginoa mũgambo. Na ndiposa usiweza kuachilia sauti. Ngai akorwo nĩegũgũtũmanĩire. Pengine Mungu wewe alikuwa amekutumania. Gũkorwo nĩ ũgwati kuuma. Pengine kulikuwa na shida. Nawe nĩwĩirire mũgambo. Nalo umeweza kuchukua ile sauti. Na mũgambo ũyũ ũkaga na njĩra nyingĩ. Na sauti huja kwa njia nyingi. Ndũmĩrĩri ciũkaga na njĩra nyingĩ. Ujumbe huja kwa njia Nĩ tofauti. wega ũgataga matũ maku. Ni vizuri unatega masikio yako. Ũkaigua ũrĩa Ngai arauga. Unasikia Mungu anasema Nĩ wega nini? Ngai atũhingũre matũ. Ni vizuri Mungu akatufungua masikio. Atũhingũre nginya matũ ma kĩroho. Aweze kutufungua hata Nĩgetha masikio. tũkaigua ũrĩa Ngai arauga. Na ili tukasikie venye anataka. Tũgatiga kũira ndũmĩrĩri. Tunawacha kuchukia ujumbe. Nĩgetha Ngai agatũrathima. Na ndiposa Mungu akatubariki. Njerita tũthomere hau. Tathiĩ na mbere na gũthoma nginya hau wakinyia. Ningĩ akĩanĩrĩrithia ũhoro akĩhunjithia Nineve guothe igũrũ rĩake we mũthamaki na andũ a gwake arĩa anene, akiuga atĩrĩ, menyai gũkareka mũndũ o wothe kana nyamũ gwata rũũru rwa ng'ombe kana rwa mbũri irume kĩndũ, itikanarĩithio kana inyuithio maaĩ, tiga o kwĩhumbwo makũnia, andũ mehumbe o nacio nyamũ ihumbwo, na gũkaĩrwo Ngai na hinya. Ĩni mũndũ o wothe nĩagarũrũke atige mĩthiĩre yake ĩrĩa mĩũru, ona maũndũ ma ũhinya marĩa me moko-inĩ make. Nũũ ũĩ kana Ngai nĩangĩgarũrũka ericũkwo atigane na marakara macio make mahiũ ũguo, tũtige kũninwo. Nake Ngai akĩona ciĩko icio ciao atĩ nĩmathengeire mĩthiĩre yao mĩũru. Ningĩ Ngai agĩkĩricũkwo agĩtiga ũũru ũrĩa oigĩte ekũmeka, na ndaigana kũwĩka. Mwathani arogocwo. Asifiwe. Nĩwathikĩrĩria maandĩko ũrĩa marauga. Tumesikiliza vile neno linasema. Atĩ rĩrĩa mũthamaki aiguire ndũmĩrĩri, Wakati Mungu alisikia ule ujumbe, agĩathana itũũra rĩu rĩothe rĩa Nineve. akaweza Agĩathana itũũra rĩothe rĩa Nineve. akaamurisha katika jiji la Nineve. Akiuga mũndũ wothe wĩ kũu Akasema kila mmoja yuko mahali pale. mainamĩrĩre nĩgetha mahoe Ngai. Wakaweza kuinama na ndiposa wakaweza Ũndũ kuomba. ũrĩa ũhotaga mũno. Jambo ambalo hunishinda sana. Augire nginya ng'ombe na mbũri ciothe cia itũũra Alisema rĩu. hata ng'ombe na mbuzi zikaweza kuokoka. Gũtikagĩe kĩndũ gĩkũheo maaĩ kana kĩrĩ. Usije kukapatikana kitu kitaweza kukula wala kunywa. Nĩ tondũ wa ũrĩa monete ũru ũrĩa ũgũka itũũra rĩao. Kwa sababu ya vile waliona ubaya ambao utaingia katika jiji. Mũthamaki agĩathana akiuga, Mfalme akaweza kuamrishana na kusema, nginya ciana nini na nene hata watoto wadogo na wakubwa othe makorwo magĩtĩĩa mũgambo, wote wakaweza kuheshimu ile sauti. na nĩgetha Ngai amahonokie. Na ndiposa Mungu akaweza kuwaokoa. Na Ngai witũ nĩ wathani. Naye Mungu ni wa rehema nyingi. Ndetĩkĩrire maturie maru o ũguo tũhũ. Hakukubali wakapiga magoti vile bure. Ndetĩkĩrire kwaga kũigua mũgambo wao. Hakukosa kusikia sauti yao. Ngai agĩtĩkĩra kũmaigua. Mungu akaweza kuwasikia. O ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ Hata siku ya leo mũthamaki witũ agĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai. mfalme wetu akikubali kusikia sauti ya Mungu. Na nĩgetha bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte Ngai awĩiguĩre tha. Na ndiposa katika nchi yetu mahali imefika Mungu Andũ akaurehemu. othe manyihe. Watu wote wakaweza kunyenyekea. O ũrĩa mahoya marĩa marathiaga na mbere. Kama vile maombi ambayo yalikuwa yanaendelea. Marathiĩ makĩrĩragĩra bũrũri. Watu wanaendelea wakililia nchi. Na nĩgetha Ngai eke ũndũ. Na ndiposa Mungu akafanya jambo. Ndagĩka na ndagĩka. Katika kila dakika na Mũthenya dakika. kwa mũthenya. Siku kwa siku. Andũ nĩ moragirwo. Watu wanakufa. Ciana nini nĩ ciũrire. Watoto wadogo Cigacoka wamepotea. kuoneka nĩ ciũragirwo. Wakipatikana wameuawa. Ahutia nĩ moragirwo kanitha-inĩ. Hata wahubiri wameuawa katika Acio kanisani. nĩ maũndũ marabatara gũtuonia wega. Hiyo ni kitu ambacho inastahili kutuonyesha.
kumsihi Mungu. Korwo Ngai witũ etĩkĩra kũigua ihoya ritũ. Kama Mungu wetu angekubali kusikia ombi letu. Na tũtũme ihoya gwĩ president witũ. Na tuweze kutuma ombi kwa president Nĩgetha wetu. andũ othe maturie maru. Na ndiposa watu wote wakapige magoti. Etĩkĩre gũthaitha Ngai. Wakaweza kumsihi Mungu. Nĩgetha rĩĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgooci. Na ndiposa jina la Bwana likasifiwe. Tondũ rĩu ona nĩ kũrarigĩka ũrĩa mũikarĩte. Hata inashangaza kuko namna gani. Mathaa marĩa ũraigua andũ makĩaria. Ni kwa sababu ya vile unasikia watu wakiongea. Ciugo nyingĩ na nditũ. Watu wanaongea maneno mengi na mazito. Hĩndĩ rĩrĩa tũngĩrahutia kiugo kĩa Ngai. Na wakati ambapo tungekuwa tunahubiri neno la Bwana. Ũkaigua nĩ ciugo cia kũrumana. Unasikia ni maneno tu ya matusi. Korwo twetĩkĩra kũiguĩka. Kama Mungu wetu tungeweza kusikika. Tutulie maru maitũ. Tukaweza kupiga magoti yetu. Tũthaithe Ngai. Na ili tukaweza kumsihi Mungu. Tondũ Ngai witũ nĩ mũrakaru. Kwa sababu Mungu wetu amekasirika. Na arakarĩtio nĩ bũrũri witũ. Na amekasirishwa na nchi yetu. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo Nineve. Na ndiposa wakati wa Nineve. Hĩndĩ ĩyo Jona atũmirwo kuo. Wakati Jona aliweza kutumwa. Mangĩagire kũigua mũgambo. Kutaka kusikia sauti. Kũngĩonekire maũndũ marĩ moru mũno. Ingeweza kupatikana shida ambayo ni kuu. Na nĩ thaa ici. Na wakati huu. Ona ndirona mũndũ wĩrĩtwo erekana kehinge. Sio ni mtu ambaye anaambia mtoto Ona ajifunge. arĩa twĩho tũtirendekera kwĩhinga. Hata sisi ambao tuko hatutaki kujifunga. Tũtirenda kũrĩrĩra mĩtũrĩre itũ. Hatutaki kulidia maisha yetu. Tũtirenda gũthaithanĩrĩra mĩikarĩre itũ. Hatutaki kusihi Mungu kwa sababu ya maisha Wĩ yetu. mwanake wĩ mũirĩtu. Ukiwa kijana na msichana. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkinyanĩra. Kama unataka kukomaa. Tulia maru ũthaithe Ngai. Ukaweza kupiga magoti na ili ukamsihi Mungu. Okorwo nĩ ũkwenda gũikara mũtũrĩre ta ũrĩa ũtaikarĩtwo kwanyu. Ukitaka kukaa maisha ambayo hujakaliwa kwenu. Ĩtĩkĩra kũrikĩra he Ngai mũno. Ukaweza kusema sana kwa Mungu. Ĩtĩkĩra kũhe Ngai mũtũrĩre waku. Ukampatia Mungu maisha yako. Tiga gũũkaga kanitha tarĩ mũtu. Usiingie kanisani kama Tiga mzee. gũũkaga kanitha tarĩ mũtu. Usije ukaingia katika nyumba ya Bwana Tiga kama kũhonoka mzee. ũhonokio wa mũtugo. Usiokoke wokovu ambao ni wa mazoea. Ĩtĩkĩra kũhonoka na gũikara wega. Ukaweza kuokoka na kukaa Na vizuri. nĩgetha Ngai atũigua tũrathime. Na ndiposa Mungu akitusikia akaweza Tiga gũikara ta kutusamehe. wanarika arĩa ũronire na hau. Usikae kama wanarika ambao uliona pale. Tiga gũikara ta atumia arĩa ũronire na hau. Usikae kama wale wamama uliona huko. Tiga kũhutia ũrĩa ahutia arĩa angĩ mahutagia. Usihubiri kama wahubiri wanahubiri. Tiga kuugaga mekaga ũũ na maugaga ũũ. Usiseme wanasema hii na wanakaa hivi. Honoka na ũhutie kiugo kĩa Ngai. Jambo la maana ni kuhubiri neno la Bwana. Ĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai. Kukubali kusikia sauti ya Na Bwana. nĩgetha rĩĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgooci. Na ndiposa jina la Bwana Ngai likasifiwe. nĩabatarĩtio nĩ mĩtũrĩre itũ. Kwa sababu yuko na haja sana na maisha yetu. Ngai nĩarabatario nĩ mĩikarĩre itũ. Mungu yuko na haja sana na makazi yetu. Nĩtũrenda Ngai atũhe gũtũrigicĩria. Mungu akaweza kutupatia ulinzi. Na hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gwetha Ngai njĩra ingĩ. Na ukienda kutafuta miungu Nake mingine. Ngai okire gũgwetha mwena ũyũ ũngĩ. Naye Mungu amekuja kukuangalia pande hii. Haha gatagatĩ-inĩ mũkoranĩrio. Katikati mnapotea mnakosana. Nĩ wega gũikara ta kiugo kĩa Ni Ngai. vizuri kukaa kama neno la Nĩ Bwana. wega kũigua mũgambo wa Ngai. Ni vizuri kusikia sauti ya Nĩ Bwana. wega ũgaturia maru maku. Ni vizuri kupiga magoti yako. Ũgathaithanĩrĩra nyũmba yaku. Unaweza kusihi Mungu kwa sababu ya Nĩ nyumba wega yako. gũturia maru maku. Ni vizuri kupiga magoti. Ũkaregana na roho ũrĩa ũgiaga andũ a kwanyu. Unakatana na ile roho ambayo inasumbua watu Ũgakugaga wako. atĩ gwitũ mekaga ũũ. Usiseme watu wanafanyanga hivi. Ĩtĩkĩra gwathĩkĩra Ngai. Ukakubali kutii Mungu. Andũ aya makĩhumba nguo cia makũnia. Watu hawa wakavaa mavazi ya Ngai magunia. akĩigua ihoya rĩao. Naye Mungu akasikia maombi Ũmũthĩ yao. ũyũ Ngai nĩaraigua ihoya ritũ. Siku ya leo Mungu anasikia ombi letu. Mũndũ ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte gũikara ũrĩa Ngai arenda. Yeyote amekubali kukaa kama vile Mungu Mũndũ ũrĩa anataka. wothe ũratwarana na Ngai. Yeyote anapelekana na Mungu. Ngai nĩaretĩkĩra kũigua mahoya maitũ. Mungu anakubali kusikia maombi Arĩa yetu. kwanyu maugire ndũgakinya. Mahali ambapo watu wengi walisema Ũmũthĩ hutafika. ũyũ Ngai nĩatũmanĩte. Siku ya leo Mungu ametumana. Na nĩũgũkinya. Na utaweza kufika. Tũrata irohene tondũ nĩtũgũthiĩ na mbere. Amen. Nĩtũgũikara ta ũrĩa Ngai arenda. Tutaweza kukaa kama mapenzi ya Mungu. Gũtiramakania maugaga atĩa. Haijalishi wao wanasema nini. Gũtiramakania kĩrathimo gitũ no wahingire. Haijalishi nani alifunga baraka Tondũ zetu. ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩatũmanĩte. Kwa sababu siku ya leo Mungu Na ametumana. Ngai nĩarauga nĩokĩte atuohore. Naye Mungu anasema ya kwamba amekuja Nĩũgũkinya kutuokoa. harĩa wĩrira
wakati Yona alifikisha ujumbe na andũ arĩa Ngai nĩamahonokirie, na wale watu Mungu aliwaokoa, nake Jona agĩkorwo arĩ na roho ũngĩ thĩinĩ wake. naye Yona akaweza kuwa na roho mwingine ndani Naguo nĩguo mwake. ndĩrenda gũkũruta mũthenya wa Na ũmũthĩ. hiyo ndio nataka kukufunza siku ya leo. Ĩtĩkĩra gwathĩkĩra mũgambo, Usikubali kutii sauti, na nĩgetha nawe ũtwarane na Ngai, nawe ukaweza kupelekana na na Bwana, ndũgakorwo wĩna wĩru thĩinĩ waku. na usije ukaweza kuwa na wivu ndani mwako. Ĩtĩkagĩra Ngai agagũtongoria, Kubali ukaweza kupelekana na tiga Mungu. gwĩtĩkagĩra gũtũmwo oro ũguo tu. Usikubali kutumwa tu hivi bure. Njeri tũthomere hau 4. Rĩu haha nĩho ndĩrenda ũtegere matũ wĩigue. No rĩrĩ, ũhoro ũcio nĩwaiguithirie Jona ũũru mũno. Jona akĩigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Yona akasikia vibaya sana kwa sababu ya hili jambo. Nake akĩrakara. Akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, ndakũhoya atĩrĩ, wee Jehova, ithe to ũguo ndoigire o rĩrĩa itoimĩte gwitũ, na nĩkĩo ndahiũhire kũũrĩra Tarishishi, amu rĩ, nĩndoĩ atĩ wee ũrĩ Mũrungu ũrĩa muuma andũ, na ũrĩ wa matha maingĩ, na ndũhiũhaga kũrakara, o na ũrĩ wa ũtugi mũingĩ. Ũkericũkagwo ũgatiga gwĩka andũ ũũru. Tondũ ũcio rĩu Jehova, nĩgũgũthaitha ũkĩndute muoyo, tondũ nĩ kwagĩrĩire ngue kũrĩ ndũũre muoyo. Nake Jehova akĩũria atĩrĩ, nĩ wega weka warakara? Hĩndĩ o ĩyo Jona akiuma itũũra rĩu, agĩthiĩ gũikara thĩ hakuhĩ narĩo mwena wa irathĩro, akĩyakĩra gathũnũ, agĩikara thĩinĩ wako egitie na kĩĩruru gĩako, mũira wa one ũrĩa itũũra rĩu rĩgwĩkwo. Nake Jehova Ngai nĩambĩrĩirie rũũngũ, agĩtũma rũtambĩrĩre igũrũ rĩa hau Jona arĩ, nĩguo rũtuĩke rwa kũmwĩkĩrĩra kĩĩruru mũtwe-inĩ wake, nĩgetha athĩĩnũrwo thĩĩna ũcio wake. Nake Jona agĩgĩkena gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa rũũngũ rũu. No rĩrĩ, kwarokorokia mũthenya ũyũ ũngĩ, Ngai agĩambĩrĩria kĩgunyũ, nakĩo gĩkĩrĩa rũũngũ rũu gĩkĩhoha.